Ino ni miaka mirongo iri ori gezi uguo. Mwanake munini, miaka mirongo iri ikori rogo aka umona muri otathenge. Muthenya umwe bururi uyu tuturaga wa Kenya, kwaumirite murimu wetagwo coronavirus. Murimu uyu no watumire andu aingi muno maikare mucii. Makiaga guthie mawira, cukuru ikihingwo. Andu makihuguruka miaka iri no yahanaga miaka mirongo iri. Tondu tani ndari na itina cia kahua ngiri inya na magana kenda ma mirongo itandatu na igiri. Riu mbeca ni ndonaga wega cia kahua. Tondu ta rimwe ni ndiga kuheo bonus ya mita inya cia kahua. Murimu uyu ugwitwo corona ugiuka. Nie ngiona maundu iterega itekuona kuma guciarwo gwakwa. Nwakigwa ndi wa tene o hindi ya wiathi wa bururi. Ithuĩ nĩ tuohetwo na gũkũ Kapenguria tũkĩrũĩra bũrũri ũyũ witũ, no mũrimũ ũyũ nĩ watũtoririe biũ, tondũ ona mbara ĩyo ndĩarĩ nditũ ta mũrimũ ũyũ. Ciana ikĩingatwo igĩrwo icoke mũciĩ cigaikare na aciari ao. Haha mũthuri nĩ mũrona guka waihĩ ena ciringi mirioni inya nĩ bonus ya kahũa. Rĩu nginya maitho hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena mbeca ũguo rĩ, nĩrĩo mahingũkaga. Ũkanjia kuona kĩ, karĩa, kĩrĩa, kau, ũyũ. Tumaudu tatu. Leu nini tuwa kionire. Tuna murata wakwa. Tukiona wega ni tuwethe omudu mbugima mbugima. Timoshuva. Mohiki. Mohiki. Dilari ya cha mohiki. Milioni ili ya siya kwa inya niege. Kiona na mohiki wega. Milioni ili tuwa ili na dhiku idatu. Tigere dhiku idatu. Yabake mugulira gari. Ngimugurira gaburoti gake mita ithatu cikiamba ikĩrĩo ũguo. Ngĩtigara na mita ĩrĩkũ? Ĩmwe. Na nĩwaigua nĩ mĩaka ĩrĩ hana mĩaka mĩrongo igana. Mĩaka mĩrongo ĩrĩ. Mũhiki nĩ ta amenyaga atĩ ũtukũ ũguo rĩrĩa ndĩ toro tondũ nĩ ndakĩrutaga wĩra itakĩmenyerete. We nĩ wakĩona gathuri gakĩruta wĩra ũcio na mũndũ wa college ũguo. Thakame hiũ. Ntuge ndakenire thikũ inya. Na milioni icio ciakwa ithatũ. Thikũ ya kana rĩ, wakinya ũtukũ nĩ gũkomaga itarĩ cati ũguo tũgĩka atĩ tũgĩkenia. Ngĩnyitwo nĩ kĩhoma, ona nduĩkaga nĩ ta kĩrimunia tondũ ndanjagia kũhaya thaa ithatũ cia ũtukũ. Tuona ndanjia kũigua toro ũguo ndamenya ndĩrathiĩ toro ngarute kĩ? Nguo ngĩikare ũrĩa ndagĩciarirwo, nganjia kũhaya. Mũhiki agoka ngamwĩra chovia choka ukabati igũrũ tũtawa tũu tũrahĩirwo hau twa maniũrũ twakwĩka ũguo mũndũ ũguo njũkĩra natuo. Mũhiki agoka agakĩnjĩkĩra ndawa maniũrũ oka kũhuta ngĩũ ngamwĩra ngonja kidogo tondũ makĩrĩa matiiguaga gĩkũyũ nĩ ayaa na gũkũ ngakĩmwĩra ngonja kidogo iyo homa icukacuke aya agagĩkoma mwena wake. Niĩ ngagĩikara na mahoma makwa, nake nĩ ta ngoma, okagĩra thaa inyanya, okagĩra gĩthaa gĩa thaa inyanya-inĩ ũguo agokĩra, akanjĩra mbuce, hĩndũka, ngĩkĩgarũra o kahora ũguo, o rĩrĩ ndoka ndahaka atĩrĩ, kũharũka noguo ta karaĩrĩ, mũgongo ũgakĩanjia kũndura, ngaturwo nĩ gũkũ mahĩndĩ, tondũ ndakĩrĩ o mũhũrange hĩndĩ ĩyo yakĩrĩa. Ya mũthũngũ hĩndĩ ĩyo twagĩthaga wĩyathi. Nganjia gũturwo nĩ mahĩndĩ ngamwĩra, oi, chovia, ebu enda guko kwa nyumba, angalia indo cini. Niĩ ngakĩamba ngagĩturũrwo. Ngang'aũrwo ngaigwo thĩ. Ngathi ngareherwo indo cini, ngoka ngahũra mwĩrĩ. Nganjia kũinaina, kũinaina, kũinaina. Rĩu nĩ mwakĩigua, mita ciakwa ithatũ niĩ ndakenire thikũ cigana. Ithatũ ya kana gatano na nginya ikũmi nĩ mathĩna mamwe ma mwĩrĩ. Rĩu niĩ njugaga mĩaka mĩrongo ĩrĩ yaitĩkire ũguo thĩ biũ. Na ti ũrimũ tondũ yaitĩkire thĩ. Mũhiki rĩrĩa agĩturire gũthiĩ nĩ agĩthire na ngari, gaburoti akĩenderia mamawe. Niĩ na niĩ rĩ ngĩgĩcoka Ũgĩkũyũ kũngĩrĩ mũtumia na ciana. Gũkũ ndĩ na ciringi magana mana. Magana mana ma 70 na ma mana ma 70 rĩ, nĩndakuirwo nĩ waithaka na nduthi. Handũ twarĩhaga ciringi 30
gikoa nginya maguta ni mwongereiru ngereiyo ciringi 200 riu nie gikino kamuci na 200 ma ciringi 70 muko riu ndoragio ni ciana buda we kabona ska majani gakimera ehe keru guru kuni kudiragurie kimuguta kinene uguo kinene piu kia ikata pote nikio ndiragurire ku gikiigira gigituwa wega riu nie ni jugaga miaka 20 uguo miaka 20 uguo igaitikira thi uguo ngaumwa ona murio wathi kuithatu otathike na ngikorwo ni ukwenda kumenya rugano riu ri ndirakuiga muno ni tucemania YouTube ni ugukora part 2 ni ukungora kuu uguo njitagwo guka wai na njikaraga guku kwanyu ruguru.